Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witu kwa Movies TV oro hamwe na Gikeno TV gakunyita ogeni muno na ngomba ni ngatho cia mwanya ni wethiaga na mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribete ni tugaga ni ngatho muno muthenya wa umuthi ni twakiwa tucerere Mary ni tondu ni twaikara o kahinda we tutekwaraniria no tugaikorwo tukimwona guku online agicokererie wira-ini wake na nikio turenda ngoro update aria maturumagirira Mary oete njira ihana no mbere nene reke nyambe nekire muruna wakwa ambe atugeithie. Shipem. Yes. Thank you muno tugoma korwo mugitariria ni Movies. Umuthe tukiri na Mary wa Heze ngarana. Yes. Ngarana yako. Niyo. Niĩ na niĩ ngagĩtwo Triple M Favored na nitwagĩũka nigetha tukimenye Mary akihana atia ni tondu ni murata witu. Yes. Kabisa. Yeah. Abirega. Nake na muno nikumuona. Na we smart by the way. Thank you. Thank you. Na rĩrĩa itari mwega no muge. Na ndĩrĩ mwega tondu ni mukinyendete. Na ndimwendete muno na ndikufuata kuria guothe murathi. Muri aratako hakuhĩ nimenyaga ingiona kaundu o gothe kangiumira Mũmbi na Gikeno matari hau ndigua ngoro yakwa nĩire na ndimwendete ta twana twakwa wiki cigana twina wiki hakuhĩ igĩrĩ kuma ndathie kwa Ngũtu wa Ibure ni kuma kwa Ngũtu Nando makugatiriri Mary areka atia kwa Ngũtu na ngimacokeria ngimera ndi Ngũtu wa kabisa na ndirazokera horo ucio ringi uria taiguite ni ikari uguo taiguite riu ndikire na thayo ndikio murona horerete uguo na ni mwakiona ni ndacenjirie nginya mikirire riu ndogire nguikara ta mbiraru na tukorwo ugo bitandawe-ini tukiruta wira wa mbiraru ona ndiroria atiri niki kiratumire ndihumbe nguo cia mbiraru jensi maratiga gucoka kumira ndirenda kuiga ugitiri ni undu wa mweno wa manda ndakorio ndauma Haiti riu kuria bara-ini ya sasa muno Haiti ndona riu kuu ni gukwira kuu na ndona aruna akwa maigana ona ni mahura ngo mitore ndirona reke nie ndiinuke ndi mugima gikinya na hau muhaka-ini ri ndirona ata wona ndaumira guku na kirauni ni ngumenyeka ndi wa Kenya ndamenya nyumba kiremba mutwe nigetha hote gukira igira kiremba mutwe riu ndirarikira tikio ndi guku Kenya karibu sana Kenya thank you kaikuguta kagero iremba tondu ndirona gikiremba gikukoraga ni guku asa ndoka na kiremba ndui kiremba kirari gia gukira kiremba kirari ngire riu nyume mwena uria riu ngetha njuke mwena uyo riu ndagikira kugeria guku na iremba ndingikara guku na iremba riu kuu no thigari iraroire korogo kaindo igari ambĩrĩria mbara no rĩkĩhorere twambe tũrĩkie karũgano karĩa twĩnako rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ kuma rĩrĩgana-rĩ nĩngoretwo ũguo ngĩgeria gũtwarithia maũndũ ũguo ndona rĩrĩa ndĩraumĩrire na nguo cia jeshi ndona andu makiaria makiuga hihi Mary cokia nguo cia muthe yanga ki ni kwenda gukwira mwiroreri tutikwigerekania ringi ni guikara na nguo ici na ni njui ni nguruta wira mwega muno mumenye atiriri hindi ndekiraga nguo cia muthe ndekiraga uguo na njira imwe ya kwenda kumuthirikia so ndire hindi ingicokia nguo cia muthe mwire ati nyambiririe kumuthirikia na gutikiri mbara tiguo na andu no mone ta itari na uigĩrĩrĩki mwega wa muturire nikio kiratumire njenjie mwikirire na ndirauga ona no unjikirite no ndiraigua ndi sawa na ni kuri andu marakiuga ndi sawa mbirira ngira hau ndiracoka ndirauga atiriri ni undu wa weekend andu gukenaga Friday na Saturday na Sunday ndikoragwo ngimakenia na ngita ndikauga ndikoragwo ngimakora kuma cinani twakirikia kuruta uniform uhoro ucio ugakorwo guo kuma Monday nginya Friday tugagĩkoragwo tugĩka contact gũkũ andũ kũmathekangio guo na ũhoro ũcio gũkorwo you are very talented by Mary kĩrĩa rĩ ni uga urikagira na hindi ria twaragia hare gabere utacoketie nguo ugaga ndurona mawira ni kuga tha ici riu Mary arekirire nguo ici cia mbirarũ mawira ni mahingũkite
Tukuga ati mawira ni mahingukite tondu wa mbere umenye atiriri haria ngwikiraga nguo ni nyuma na mawira maingi muno riu andu tha ici ni undu uria ndagũithirie andu na murutire uria ndarutire nguo na ndiambire kuhura cigino ri riu no nginya andu mambe meterere mone atiriri uyu kana ningi egucenjia ningi uge ni athi kuhonoka ningi ndeto auge ndekwenda ningi wira riu andu ni njui mambite kunjuthiriria uguo no tigai kunjuthiriria uguo ringi hei wira ni nguruta wira na nditiari kana urenda njuke hure ngitanie riu kungigathagiriria migunda kana ni atia ri kana oria wothe urenda njuge njikeri wenda kuu tuthake kinjeci ri mimi niko sawa wenda njuke tuhure gitari ngiri sawa kuhura gita ndirutangite we ndiraina we Eko. Gita iri guku nitukurutirwo ni ngumiriria hanini Ni ukumenya nginya umirire ona ngamba kurutwo Muthigari umwe ndoke aturutire kiri nĩ thigari cia haiti thigari cia mundu wa haiti wambia mbehuti andu mamenya niki ndirauga kai watu nitebendete kuhura ngita kana niki ona kana no wĩine ni nyendete rwimbo ni nyendete rwimbo muno na hakiri ciakwa ni cinyonagia uria ingihota kuina nyimbo ici wonaga hinya muno no menya nginya ni yakwa rukio muthigari tororere hau muteci aya mo business kuhura bona andu ane semeri afya turuti mugutenya ririku kina ndahani tutiti rwonera Okay, digithia ngoma. Negera mbia he mundu ina mbia ciakwa. He mundu ina mbeca ciakwa. Negera mbia. Negera mbia. Digithia ngoma. Rumba haha hatiri mundu ina hau nikio. Tutiri haha Hatiri mundu. Thina uria wi haha ni atiriri. Ici ciana ciakwa ciendaga njikari uguo ngenete na guku gutire mundu muhonoki ithuothe ni twagũire Gita okurutako gitari ĩno ndĩragũrirwo nĩ mũtumia wĩ rũraya. Gita ndĩrendaga kũgũra ya 8,000. Ndathiĩ kũgũra ĩno ndĩragũrire 17,000. Ndathiĩ kũgũra rĩ ĩno tondũ ĩno rĩ nĩ ya thitima. Endo kuona ina kanyamu ke haha gakagio wakona riu gakagio arafu riu ni undu wa riu uri urenda rwimbo kurutwara ri ndugugikira bira nyamu ici uguo nigetha rwimbo rugogiuka wega riu ri ugagicoka waya ri ndikiharukagio haha ya thitima riu ndigarite he mundu uguka haha ngurire ka amplifier ndio wa kiria ndio wa ukirutaga ngere muinyo mwa akogorera
rĩ nĩguo ndĩerorerie ingĩ ima kũrĩrai ka amplifier na Ngai witũ nĩ egũkĩmũrathima ngita ĩ haha tũraugire atĩrĩrĩ ngita rĩ nĩ kũguma waya kwĩ nyũmba nĩmehie na tondũ ndĩ wa mũciĩ wa rwĩmbo rĩ tũkĩine tondũ tũgũgĩka nĩ araugire ngita nĩ kũguma waya eka nĩ atĩ andũ aitũ reke tũreke rwĩmbo it's a very good progress na nĩ ũrathiĩ wega mũno ndona ũtigĩtie ũkinyĩre Faida kawaje Karaiko Monster. Haya urenda gushindanaga na Karaiko Monster? Tũgĩcindanaga nake. Athaka rĩu athi na kũgwĩkĩra ngũbia na ni ngaingĩra kũu na kĩremba rĩu ciandamane. Tũgũgĩka atĩa? Tũgĩka kabagara. Karaiko Monster ndĩ haha na ngita. Rĩu wenda ũrĩa ũrĩenda tũine nĩ tũkũina. Mũrĩtindanagia haya stage. Wenda tũine biriciba tũrekereria hatirĩ rũgano rũngĩ tũruage ngita ya. Wanaona already ako full part na kiria na jeshi rĩu wĩre tũtarĩria atĩrĩrĩ ici ũrarutire kuna ici nĩ buti buti ici nĩ kũgũra ndĩragũrire no ici ndĩragũrire rĩu cia rwĩmbo he ingĩ rĩu cia jezi nĩ harĩa ndona nĩ ngũikara ingĩkoha ndigi na buti ciana buti ci dai gũcira mũno ĩrĩa nyitanĩire ona ikuohwo ndigi kũrutio hau ingĩgakinya haha maru ndigũkĩnoga mũno no nĩ atĩ nĩ kũrĩ ici nĩ cia rwĩmbo na cia jezi nĩ bangĩte wĩra nĩ mũndũ mũngĩ na wĩra na rĩu bangĩte gũcokereria rĩ kana any day he kĩndũ ndĩretha andũ arĩa tũrĩkoragwo nao tondũ no nginya njethe kĩrĩa yakwa seti yakwa arĩa tũrĩthakaga nao nĩgetha twĩke ũndũ mwega ũndũ mũkinyanĩru tondũ ndingĩkĩhotaga gũtinda ngĩgamba kũrĩa rũriĩ ndĩ wiki aca nĩ kũrabatara andũ ũngĩ tũkorwo na mũbango wa maũndũ aya ndĩrendaga kũina tondũ nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ mwĩroreri anjigue haha nĩ ndĩrenda gũkorwo na bandi niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndĩhũragĩra ngita no nĩ ndĩrenda gũkorwo na bandi glam cici cia kũhũra nĩ ndĩrenda gũkorwo na piano na nĩ ndĩrenda gũkorwo na ngita ingĩ ici igĩrĩ rĩu rĩ nĩgetha twathiĩ handũ rĩ Mĩrũ wa Heze Ndung'u rĩ ena bandi yake na rwĩmbo tũcoka twarora mwena ũyũ ũngĩ wa contact rĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo na atumia erĩ na athuri erĩ mũthuri ũmwe mũkũrũ na nĩ ndĩrenda mwanake na nĩ ndĩrenda mũtumia mũkũrũ na nĩ ndĩrenda mũirĩtu mũthuri mũkũrũ mũtumia mũkũrũ mũirĩtu mũnini na mwanake ana na rĩu nani hau hata acio rĩu nĩ agũthaka acio nĩ mwena wa content rĩu nakuo mwena ũyũ ũngĩ rĩ mũndũ ũĩ kũhũra drum na mũndũ ũĩ kũhũra piano na mũndũ ũngĩ erĩ moĩ kũhũra ngita nĩgetha ngorwo na seti yakwa njega atĩ ndauga atĩ ndathiĩ wĩra harĩa ndaheo wĩra ngahũra kambĩ na andũ akwa hau tũgatiga okorwo nĩ ũhiki tũgatiga twakenia andũ ona irabu-inĩ guothe tũgatiga twakenia andũ kũu tũgatiga twamacanjamũra na nĩ njũĩ ũhoro ũcio rĩ Ngai witũ nĩ egũtũma maũndũ macio mothe rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa nĩgetha ngorwo atĩrĩrĩ nona mwena ũrĩa rĩu wa content no igua ndĩ na andũ ana koguo andũ ana nĩ mararĩa mũhuko wa mĩrĩ haya mwena ũyũ ũngĩ ndĩ na andũ angĩ ana rĩu rĩ ngĩgĩteithia andũ anana rĩ nĩ ithuĩ ti hega nĩ ithuĩ bũrũri tũragĩkũra andũ nĩ makĩhemĩri tondũ he angĩ magũkorwo marona gabagara through
na rĩu mĩrire rĩu nĩ wekĩra nguo ici last time hindi ĩrĩa tuonanĩte hĩndĩ ĩrĩa rĩu after igongona Mĩri warĩ na mathirĩ maingĩ mũno tũkĩamba kweherera nguo ici na nĩ watwĩrire ndũhotete kũrĩha mathirĩ na warĩ na stress nyingĩ mũno nĩ wahotire kũrĩha mathirĩ? Niĩ ndirĩ ndĩrarĩha mathirĩ ona thaa ici ma stress macio nĩmo maranjũraga na ndirauga atĩrĩrĩ to mũhaka andũ mahe hei wĩra niĩ ndute wĩra ndĩthũkũmĩre hote kwĩrĩhĩra mathirĩ tondũ no uge rĩu rĩ ndũngĩtũra ũheagwo rĩu rĩ no makũhe mage gũkinyanĩria kĩoneki kĩa maũndũ marĩa ũrenda rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ indo cia wĩra to ciho rĩ hei wĩra niĩ ndĩhe mathirĩ nĩ ngoretwo ngĩaria na arĩa ndĩna thirĩ nao na gũkũ nyũmba ngageria kwĩra ona ene nyũmba rĩu niĩ ngirĩrĩriai nginya rĩrĩa nguona mbia no rĩu ndĩraria ũhoro wa kuona mbia no hatirĩ na matanya ma kuona mbeca. Antũkwĩhoka atĩ no ona thaa ici tuonete andũ a kũrutithania wĩra nao no ũthiĩ Manso. Ndĩragĩthiĩ thaa ici no wambe ũthiĩ wĩ Manso. Weekend wĩna plan? Ona mũthĩ to thikaine ũnjei kana gĩthiĩ kũrĩa ngũthiĩ nĩ ũkĩrĩ kũingĩ gwa gũthiĩ no akĩtũheaga update nĩgetha tũgakorwo tũkĩ-update andũ othe megiĩ gũkũ na ũyũ nĩ dancer bado nĩ njũĩ nĩ ndĩramuonete kũndũ kũngĩ akĩgarĩka mũno ndamuonete akĩina mũno wee kumbe no mũine ona nĩ ndĩrakuonete Ngai ndĩmwĩroragĩra koguo Mĩri bado ndarĩ ahota kũrĩha mathirĩ? Niĩ mathirĩ ndirĩ ndĩrarĩha no nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ nĩ ngũrĩha. Na rĩu rĩ akũrinũ makuona ũgĩkĩra ũna ũkĩruta kĩremba rĩu toguo wĩkĩrĩte kĩrĩa ngĩka rĩ mekuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkinyĩire? Akũrinũ ndĩaga akũrinũ ndĩaga nĩ mũndũ ndangĩũka kũnjũria kĩũria takĩrĩ o ndĩaga hihi ũcio nĩ ũgĩ wakwa na ndĩrarĩra hakiri ciakwa niĩ hatirĩ rĩu mũndũ angĩũka kũnjĩra agĩkorwo ũguo nĩguo nginya ndĩrehokete mapasta na mabishop na kinde ndĩrarekio mũrekerio ũmwe wa gathani gatarĩ irio rĩ aca ngĩtĩkĩra rĩu niĩ thaa ici ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩthikĩrĩria no njiguire Ngai wakwa ũrĩa aranjĩra. Na rĩu kahinda kahĩtũkangu nĩ kũrarĩ nĩ warĩ na mbara online nĩ ĩrathirire? Mbara nĩ cithirĩte ona gũtirĩ mbara ndigwĩte horeririe ũguo nyone ũrĩa kũrathiĩ ihuhũkanio icio nyone ũrĩa gũgĩthiĩ rĩu ndikĩiguĩte ũndũ tũhorere na tũgakena mũno tondũ rĩu kũrĩa kwarema Ngai witũ nĩ athondekaga. Na rĩu kĩrĩa ningĩ nĩ twarĩ kũrĩ ũguo kwa Bishop wa Rukeni na ũgĩtwĩra nĩ ũrĩcoka na nĩ ũrĩtwĩra maũndũ makinyĩte ha na ngĩongerera harĩ kĩũria kĩu kĩa triple ya Mĩri ndĩramenya ũrĩa ũrenda ona reke ngũcokerie nĩ ndĩramenya ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndoririo nĩ wa Rukeni kana nĩ gũcoka gwĩkĩra nguo na rĩrĩa ndekĩrire nĩ amakire mũno. By the way reke ngwĩre thimũ ya mbere yarĩ ya mũthuri ũcio ona ndĩikarĩte ndagĩka 10 kuma nona harĩa ũnyonaga handũ ndĩna kamũkwanjũ nĩho hau ndianinire ndagĩka 10 kuma ndaposti nyamũ ĩyo anjĩrire thimũ iria amũkĩra tita thimũ ahũra nĩ andũ kĩũria Mĩri nĩ ũyũ ũrarageria wena ngũrĩ wathire atĩa nĩ wamwĩrĩte akĩnjĩra Mĩri witũ nĩkĩ kũrathiĩ nĩ ũrĩirwo thimũ na nĩ ndeyonera na maitho nĩkĩ kũrathiĩ ngĩmwĩra baba niĩ reke rĩu njikarĩe nguo nĩ mũkũnjũraga na reke niĩ ndĩkenere ngĩmwĩra na nĩ ngũka kanitha rũciũ nĩgetha ngwĩre ũrĩa kũrathiĩ ndagĩthiĩ nĩ ndakĩaririe kanitha-inĩ ngĩkĩmwĩra anjĩtĩkĩrie na ti kũira ciugo cia kanua gake anjĩtĩkĩrie njike ũguo nĩgetha rĩrĩ tondũ ndaikara ũguo itegwĩka kaũndũ
nĩ ngũigua ta ngũgũrũka na tondũ ndĩna rĩu rĩ onokorwo ti mbia ndĩrona rĩ maũndũ macio rĩ magũkorwo ndĩ busy ngĩka ũguo nĩ maratũma njiguo na niĩ ngĩkena nona rĩu ngĩkĩmwĩra njĩtĩkĩria njĩke ũguo na njĩke ũrĩa anjĩrire atĩrĩrĩ nĩma tondũ nĩma ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩhota gũgwĩkĩra rĩ thiĩ wĩke na Ngai akũrathime akĩndathima akĩndathima na akĩnjarĩria mũno mbere ya kĩgongona andũ maihũrĩte akĩnjĩra rĩu Mary thiĩ wĩke ũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua nĩ ũrateithio gwĩka bora ũrĩa ũreka ti kwagana ũragana Ngai nĩ agakũrathimĩra njĩra iria ekwenda gũkũrathima na nĩ ũgakorwo ũgĩtiga ũndũ ũcio ũthiĩ ũgeke ũndũ ũngĩ tondũ wĩ mũrathime rĩu akĩnjarĩria ciugo icio rĩ icio nĩ cio cia bata na no nyende harĩ andũ maroragia ciugo nyingĩ atanganĩria nganiarĩrio nĩ wagũkĩmia ngakĩe no ona niĩ ndĩ ta mũndũ Mary nĩ ndakwerewa ndĩ ta mũndũ na nĩ ndakena kũigua Bishop wa Rukemi nĩ arakũrathimia wambe ũthiĩ wĩke ũndũ ũrĩa wĩ necessary thaa icio na nĩkĩo ndĩrenda warĩrie eroreri arĩa maraugaga Mary nĩ arahũthĩrire wa Rukemi ũru angakĩ marĩrie no mathererie ndeto ici Mary nĩ tondũ o ta mũndũ by the way ona ni mwenyewe Mary nĩ ndakwerewa okay wambere he ũndũ Bishop wakwa na baba wakwa anjarĩirie atĩrĩrĩ mũndũ angĩgirĩrĩrio kũhũra mbira ekĩhĩire ũkahũra mbira icio rĩrĩa akũrire wega angĩkorwo ũndũ ũcio nĩguo wĩ thĩinĩ waku na nĩ ũraigua ihinda rĩaguo rĩa kũwĩka nĩ wagĩrĩire kũwĩka rĩ wĩke ndũkanawĩke rĩrĩa ũkũrire rĩrĩa ũraremwo ũtinde ũkĩrũgarũgania na ciana kũu wĩke ihinda rĩu ũraigua tondũ ũndũ na ihinda rĩaguo na mwĩroreri ũranjĩndorera akanduĩra cira akauga nĩ ndarutithirie baba ũcio witũ kĩrĩa nĩ anjũĩ na nginya na rĩrĩa ndakĩrĩ cũkũra na nĩ akĩũĩ ndiĩ nĩ moigire akĩruta wĩra niĩ ndiarĩ maũndũ maingĩ na ndioĩ kũhoya in fact niĩ ona ndioĩ kũhoya atĩ gũtinda ngiuga hei niĩ njũĩ kwĩyethera koguo niĩ rĩrĩa ndĩrabacanirio rĩ hakiri ciakwa ndĩraciturire nĩ atĩ ũngĩ ingĩka nĩgetha hote gũkorwo atĩ ndĩ mitandao-inĩ na he kaũndũ ndĩreka kangĩkenia andũ na kangĩndehera ũboco wa o mũthenya rĩu rĩ ithuĩ tikĩo ndĩrekire ũguo ndigũkararia uge na niĩ rĩrĩa ndonire wa Rukemi nĩ kũrakara niĩ ndetwarire kanitha na ngĩaria maũndũ macio na arandathima na aranjĩra thiĩ wĩke ũndũ ũrĩa wothe ũkũigua nĩ ũkũhota gwĩka na ndũkaigue thĩna tondũ ona twakwĩra ndũgeke tũtiragũteithia rĩu rĩ na niĩ ndĩkoragwo kanitha kwa wa Rukemi gĩthiĩ Sunday o kũu na maũndũ makwa megũkorwo marĩ mega mũno nĩ wathamire kũ ndĩrathoma ndĩrathamire kũ nĩ ũrĩhoyo ikũringe we ndĩraherera harĩ ndeto ĩyo no wega Mary ona ithuĩ tũngiuga o ũguo na eroreri mũkĩreke Mary arute wĩra tikwanjagia ningĩ kũmwĩra ũũ no kĩrĩa tũngĩka nĩ gwĩka atĩa kũmũsupport mũrendaga mũno agĩcokererie ningĩ mũtikanjie ningĩ tondũ ona andũ naigua makiuga mwanjie ningĩ mbara reke tũreke arute wĩra nĩgetha harĩ twana ararera na noigua Mary akĩrathimwo harĩ andũ angĩ ningĩ magũkĩonera gabagara ahoho ĩni ta rĩu rĩ nĩ ndonire andũ makiuga atĩrĩrĩ wa Rukemi tigana ũyũ rĩ no thikũ igĩrĩ mũgũcoka kũmuona rĩu rĩrĩa ningĩ manyoniga wa Rukemi tũtiakwĩrire nĩ wĩra wa ũrimũ ũraruta rĩu-inĩ Mary ũrĩa no rĩu rĩ ti ũguo andũ thĩna ũrĩ kwĩna andũ mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno mataereagwo andũ tau nĩ ndĩronire rĩrĩa mũrarĩ mathiko na haha ma mwanake ũgwĩtwo baba wa Kĩnyanya nĩ ũkuona andũ angĩ mokĩra makambĩrĩria kũruma mũndũ ũcio no matiramba gwĩciria mũndũ ũcio heru aragerera handũ mwambe mwĩciria ũrĩa atĩ ngoro ĩyo yake ĩngĩhona mũramũikĩria mahiga ena kĩronda kĩrĩa kĩngĩ kĩ ngoro arahonia andũ aitũ tigai gũkorwo na maũndũ macio tondũ ũmũthĩ nĩ Mary ũcio ũrona ũmũthĩ nĩ Kĩnyanya ũcio hihi ũrona rũciũ nĩ ũgakorererwo nĩ ruo taru nĩ ũkenda gwĩkwo ũguo wĩkaga andũ angĩkorwo ndũkenda gwĩkwo ũguo wĩkaga andũ rĩ wĩmenyerere mũno
menyerera kanua gaku, menyerera twara tu twaku twandikaga hau uguo ukiaria ciugo cia kurumana tondu Ngai ndakuheire twara tu nigetha urumanage. Ngai akuheire twara tu wandikage ukaumiriria andu aria matari na ki matari na hinya, andu aria matari na thayu. Kwi mundu ureririria angikorwo na moko na ndari na moko macio, no we wina moko na ni uramahuthira na njira iria itagirire. We wina kanua, kwi mundu wina kanua no ndangihota kwaria, ni bubu areririria na arikorwo no ahote kwaria akwire he mai, no we wina kanua na ni urahota kwaria no urakahuthira na njira iria itagirire. Rekei tuhuthire tunua twitu na njira iria yagirire, rekei tuhuthire ciara citu, rekei tuhuthire nginya maguru maitu gutengera gwika maundu maria magirire, no tuwira wa gutinda mugikiria andu mahiga. Wow. Okay, na riu tukirikiria ri hena mundu ndonete agucogobete hare wacokia kuishi. O muguri no mwenzako etagwo Zebedi. Bedi. Arakirire gabica gakora ati ni kwirutira gutwara rehab. Riu andu marakirirwo meri na gutikire njohi akinyuite ri. Kurathia ati Riu ucio ni gwicira na timuhoni biu. Tiye ndara umira rehab. Muhoni biu. Yoni aratuoria muhonu. Mundu ucio ni acokio kuriria. Tondu gukwambiriria guka gutwika ndagitari wa kila mundu. Ni kwenda kumenya aria mena depression na aria matari angarihabu. Ni kakiri ndanyua njohi. Ni ni kwaria njaragia ne gwika manjikaga maundu maria. Ona ni guthiarigiro meri ni ki arageria rehab. Riu ri timuhoni. Undu uria ndona ri timuhonu. Ukumuteithia atia? Abe acoke thibitari. Abe acokio kuo. Arorokaga mutune he handu hangi angikorwo hahigukire na ndamenye. Okorwo atire handu hahigukite hake ri agikorwo akiri na gathina ka muciarire. Nenda gugucogotha. Korwo na gathina kangi kakaria higokire kuripurwo ni njohi hakorwo hari kangi mbere-ini. No riu ri undu uria ngwenda kuga uhoro-ini ucio ni ngwenda kuga atiriri, Obedi ri ni ta kana gakwa na ngiaga gukorwo mwana wakwa ri no ndimutwika my brother karia kanini. Koguo ndiri hindi ingiona ihinda ria nie tucokanirie nake, ndingiona time yakwa gutinda tugicokaniria nake ngimwiranga irikuwa irienda. Asa ni ndingiona ndagika icio, no reke ngwire Obedi ngikwira atiriri ni hatire rehab ndirabatara, ni mbia ndirabatara na ndirabatara mbia heo, ndirabatara heo wira, ndute wira nyone mbeca. Koguo iyo niyo rehab iria njega. Koguo undu uria ungindeithia naguo mundu ugwitwo Zebedi ungindeithia kunjira atiriri tukuruta wira ku tugwika atia, iyo niyo rehabilitation iria njega muno, niyo niyo ingindeithia. Tondu ni muronire hindi iria ndekirire nguo ngiambiriria guthii na guku ngainaga ri mutu nie ni ndahorerire ngitiga kurumana ngitiga atia. Koguo iyo niyo therapy yakwa ya meciria. So ingiona mbeca maundu macio mangi ni banda. Wow. Nikuoria wega muno ucoke kiria kiu njira njega muno makiria na no tugugietha Zebedi twarite kioria nigetha twaranirie tondu ni akoretwo agitarana Ata utarani we atarite nginya horo wa trauma. Ndionire trauma mundu wina depression no korwo gikinyira mundu Ucho Zebedi nyamukinyire megukinyira. Yes, Mary, all the best. Ndio gioka kuria ukorwo githie na nigetha tukorwo tugigu support. Atureka undu kage hari ko ni Mary ni ugenagia muno. Ataleta mundu ajireta ati mumbi tunakugoja mwende mkacheke na Mary. Na kushiria Mary ni ugenagia muno no ntwake no muno ni kuonana nawe na ni wakorwo gicokia ciuria icio ciothe. Kwanza trip nekaga muno ni gukuria kiuria kiu kia mundu wito wa rukini ni tondu ni ciuria andu aingi muno maroragia guku online na ndireka wega muno ni gutheria na oho kiuria kiu kia mundu wito Zebedi Obedi
na ndio ni agithererwo Mary gutiria barenda Mary ari sawa na ona wakuhinirie nake ri ona we mwenyewe ni ukumenya Mary arenda support ya andu erutire wira wake na gwiciria gutina kinde kingi point yes Mary atuhena bana kuria mwisho Namba ici ciakwa matikĩgĩire mũno ndĩrĩ macokagira ũmũthĩ nĩ ngũkorwo rwĩmbo ndahota gũthiĩ ũnjeni no rĩu rĩ kũrĩa ngũkorwo ngĩthiĩ nĩ ngũkorwo ngĩ-update andũ Facebook-inĩ yakwa kana kũrĩa TikTok nĩ ngũmwĩra mwena ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ tondũ rĩu no nginya tũrore mwena kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte rĩu so ũndũ ũrĩa ngwenda kuga atĩ nĩ we wĩna wĩra wĩna ũthoni ethire mũndũ wa kũrenga keki nĩ athire wa kũrengithia keki eka ũndũ ũrenda mĩrĩ wa Hezedongo angĩgũteithĩrĩria nawe ũkĩmũteithĩrĩria kĩmũhuko nĩ namba yakwa tiwe ĩyo 0722854429 namba yakwa nĩ 0722854429 niĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ ũngĩbatara hĩndĩ ciothe niĩ ngoragwo ndĩ gũkũ ũguo na niĩ no ũnyone andũ matirĩ mamenya Mĩrĩ nũũ no nĩ nyendaga gũkuhĩrĩria andũ mũno nĩgetha mamenye Mĩrĩ tondũ andũ aingĩ manjũĩ andũ aingĩ nĩ manjĩtigĩrĩte niĩ njemanagia na andũ bara nginya matiendaga kũngeithia andũ aingĩ maragia rĩ niĩ njugaga matiũĩ Mĩrĩ ũrĩa wĩ ngoro nene tarora kwanza thaa icio na tũnyamũ tũu tũrapostwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sebendi Obedi andũ makĩaria marauga atĩrĩrĩ tũtige gũthaka na Mĩrĩ nawe ũkũrumwo ũrute andũ tondũ manjũĩ ndĩ kĩndũ kĩũru kũrumana ndĩ mũndũ wa mbara iũndũ ta icio no niĩ reke ngwĩre niĩ harĩa yokĩra nĩho ndĩmĩcokagĩria wanuma ai tũtingĩrana wega rĩu ndũgoke hau atĩ wĩre he mũthuri wanumire nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩngĩ he mũthuri wanumire akĩnyandĩkĩra kĩrĩa ka message ndiũĩ he kaũndũ anjĩrire ngakĩnjĩra ngana nĩ warĩ mũru rĩu niĩ rĩ ndamũrumire handũ anume rĩ akĩnjĩra hairumi ũkaga namba ĩmwe rĩu niĩ tũtikũrumana nawe Ngai akũrathime nĩ ciugo iria ndamũcokeirie arĩagire ta kothi rĩu rĩ tondũ ndiendaga mũndũ ũraranga raini yakwa njũru matiramenya rĩrĩ matiramenya mekũmenyete Mĩrĩ nĩkĩ hĩndĩ ĩyo ngũikarĩte na kũu na matikũnjũĩ rĩ matikũĩ ngwagĩte gũkorwo mitandao nĩkĩ koguo korwo nĩ irumi ndendaga gũka kũrumana nĩ ingĩarumanĩte ndokire gũkũ na ruo rwakwa niĩ mwenyewe rĩu we nawe ũngĩũka atĩ rĩu wambĩrĩrie gwĩtua atĩ mũnjuanji wa gũkũ nĩ ngũgũtindĩka ĩni nguo matigae nani kairĩtu nĩwamanengera namba nĩ 0722854429 aya nĩo matũmirwo manyamara nawe Mĩrĩ na twakiuga tugakwendithĩria all the best nĩ tukwendithagĩria maũndũ mega mũnjagĩre mawĩra to gũka gũtinda haha mũkĩndihoria nĩtũgwethera ona nĩtwenda ũrĩa marerorera rĩ Mĩrĩ thutha ũyũ na mũtharie nyamũ iria ndamwĩrire mũtharie cia mũthemũ citharie twatharirie imwe mũtatharĩtie mũtharie ciothe ndauga mũtharie nyamũ ciothe iria ciothe twĩkĩte interview ũhoro wĩgiĩ mũthee maũndũ macio mathario mũreke twarie ndeto iria rĩu thaa ici ona ndeto ici cia uniform ta rĩu no ithuĩ tũtiarie na jeci nĩ ngũmwĩta rĩngĩ njũke rĩu ndĩmũhũrĩre ngita wega tũhorerete njĩkĩrĩte ta kaũngao tũrĩkĩria haha ngita ĩkabaino Ngai amũrathime Bobi na Mĩrĩ ira nĩ ndetwo Mĩrĩ ũmũthĩ mwendete Gĩkeno TV na Mobis TV nĩ tũirĩtu twega na mwethe athuri mũhike mũtigakũrĩre mũciĩ mwetagwo icokio nĩ ũru macio nĩ meria maingĩ mũno mũhike rĩu tũgũthiĩ tikanathiĩ kũhikagio tũgũtwara studio rĩ
Nĩ rĩu ndigũkĩmwĩra. Nĩ ndikũmwĩra. Ona studio kinya ya mũco imwe kĩrĩ haki ũguo. Hao wazima. Na ingĩzima haha. Studio. Tũgũthiĩ. Maũndũ macio mangĩ tũtigũkĩaria tũtarĩ kamera-inĩ. Akĩrĩ maitũ. Ũyũ etagwo Mĩrĩ, nĩwe ngũinagĩra. Mũtikauge nĩ niĩ ngũinagĩra. Ũyũ etagwo Mũmbi. Rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa we? Ũguo Mũmbis. Aca. Njĩtagwo atĩa? Etagwo Wangarĩ. Etagwo Mũmbi. Njĩtagwo mbere. Rĩa mbere. Etagwo atĩa? Rĩa mbere. Mbere njĩtagwo Karo. Karo. Reke tũhingĩre video. Karo, itiguo. Ndahana rĩtwa Karo. Karo. Ũcio nĩ mũndũ wĩcokagia mũno mwaragĩrie. Oi, Ngai, nginya no mũiguĩre. Nĩhinga video. Yes, nĩma. No gũkũ makĩnjũĩ Triple M. Yes. No njĩtagwo Mĩrĩ Ngarana nĩ weno. Yes. Niĩ njĩtagwo Triple M kuma wa Gĩkeno TV. Ani tũkenaga mũno nĩ mamu witũ haha ũguo. Thank you. Yes, thank you so much. Tũgagĩcokia ngatho no tũgĩka ũrĩa mũtirĩkĩtie gũgĩtuona hamwe ũguo. Tũgĩcokagia ngatho nĩ gũkoragwo gĩtwĩrorera Ngai wa muoyo akũrathimage. Na niĩ njĩtagwo Mũmbis na memerekagia kũu kwa Mũmbis TV. Nĩ tũkenaga mũno nĩ Mĩri. Mĩri, we big sister kana we mama? Nĩ big sister nĩ ithuĩ arĩagĩra. Gen Z. Nĩ Gen Z. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Remember sister, mbegwĩragwo big sister rĩmwe nĩmakoragwo mother. Hau. Tũgacokia ngatho na tũkauga no tũgwetha Mĩri rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha mbia tũhutĩrie by the way nĩ ũranyita nyamũ ĩno wega biũ. Tũgwatige gũthiĩ stage. Gũkũ nĩ kwa Mũmbis na Gĩkeno tũgacokia ngatho mũno. Bye bye.